Mamiateraga indatega shumaga hetero Okeingo maithoni ndikaga Gwaranzaga keraga itathimeraga Beregete Mokithia keivisha Kutendereza jawa kanitha Nakuhibeirie keraga nawe Kekegeize maithoni makigega Kweka tena niguo giakiririe wewe ihendere mahende mako wimwire kienyo kia mwire wako nigukuhitha rekere unyumbure niguo ndikae gute kioneki gitu gaka kamũbaranja nguonaga gwakwa ihotorete cuka Mamiateraga indatega shumaga hetero Okeingo maithoni ndikaga Gwaranzaga keraga itathimeraga Beregete Mokithia keivisha Kutendereza jawa kanitha Nakuhibeirie keraga nawe Kekege maithori ashirika makigega Kweka tena niguo giakiririe wewe ihendere mahende makwa wimwire kienyo kia mwire wako nigukuhitha rekere unyumbure niguo ndikae gute kioneki gitu gaka kamũbaranja nguonaga gwakwa ihotorete cuka Tena niguo giakiririe wewe ihendere mahende mako wimwire kienyo kia mwire wako nigukuhitha rekere unyumbure niguo ndikae gute kioneki gitu gaka kamũbaranja nguonaga gwakwa ihotorete cuka Mũthĩ mwendo wakwa tondũ rĩu nĩenda gũkora ũrĩ na tino mũhĩmbanĩiri onaga na tino kanjĩra ũyũ tũrutaga wĩra nake arũme merirwo merova nĩniĩ ndaigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩniĩ ndoigire ingĩgire arũme nĩ njegeni Tekere tari waku Nikio muheaga ributi Okajira mutiri undu nake Muthuri we ni mũrataguo Gicoka kũigua ndarĩ mũthuri Arũme merirwo merũmba Nĩniĩ ndoigire nĩ gĩkũyũ Tondũ korwo nĩniĩ ndoigire ingĩgire arũme nĩ njegeni kana niĩ ndũkũnjiguithia ikwĩrwo nĩ niĩ ndeonera
cia muicine mirongo-ĩna mũndũ ingiuganie kũna wendo waku ndikũenda rĩngĩ arũme merirwo meromba kĩniĩ ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩgiria arũme nĩ njegeni. Gĩtũire wĩ mũcakoe ũkĩtha ndũrĩtwo gathira koro irio kĩaganire tene nĩgũtangatangwo nĩ andũ aingĩ na tũnyire ta kĩoro gĩa kanjũ arũme merirwo meromba ti niĩ ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩgiria arũme nĩ njegeni. Bonete maingĩ mwena tino waiganĩte keretarĩ waku nĩkĩo mũheaga ributi ũkanjĩra mũtirĩ ũndũ nake mũthuriwe nĩ mũrataguo icoka kũigua ndarĩ mũthuri arũme merirwo meromba ti niĩ ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩgiria arũme nĩ njegeni. Niki asa no mufati kuga wewe aya no nginya kiamba gukirikiria kiugo kiu kia rume merirwo merwamba no tie wakiugire ni mugikuya gwitwo mundu gwitwo Anita Die Hard kuma kuria kwa Empavon School of Music mundu gwitwo Joyce wa Kigoci ni ndakuona urakiuga wikuo sana Goci wa Sarume ugakiuga wikuo sana no gakiuga show chonjo andu ni ingi mokite guku guo ni ndamba guka ni getha nguririkanie ndina mbeca nyingi muno guku kwa Jijenge sasa theni wa muthako uria uragikunengereria ciringi 300 no rathi haria handu hegwitwo M-Pesa urathi M-Pesa-ini yaku M-Pesa-ini yaku ukahura namba eno haria lipa na M-Pesa pin number 3018585 3018585 3018585 account number ugekira GMT amount ugekira ciringi 99 amount ugekira ciringi 99 ukainuka na ciringi 300 ciringi 300 mbeca vari ciringi 300
watoto mbeca baribari andu aria makire kuria mwena-ini wa mitandao thiini wa Facebook ni metitie nyimbo nyingi muno ati angoreti anga Elisa anga kirira mwana ngori kwa ngau niro ngare Elisa anga kamurigo kindu ta kiu uguo hena mundu uretwo Joyce wa Kigosi aranjira anga ni akui kindu ta kiu ni muwaine ndi muwi kana mo wa tondu ni uga ni akui asa ndi muwi haya ruri kwina andu marenda ugeithie kamera eno kana mageithie haria mucii tondu ni matiuma ho ukigweta ritwa nigetha ngwire kaundu nderu rora kamera yo kamera number 14 mwiroreri wa Githima TV ni nie ndiramuinira umuthi na njitagwo Anita Die Hard na twina band ya Empavon ni ucio ni mundu gwitwo Anita Die Hard na band iria kire guku thiini wa Githima TV ni ya mundu gwitwo Samyang kana kuria Empavon na ndenda ukorwo kimatambura kwambiriria haria uguo utwire wina oritwa ni maritwa he namba baadaye o mundu ritwa twambie nau twambie nau ambie hako he na muthuri hau no ambie nake ambie haria handarama mundu wa ndarama etagwo Prince tuka haha uyu wina gita ya soro etagwo Maina wa soro aguo ko iguru Maina andu makimenya niwe ucio wi gatagati nake etagwo Newton ni akamutugu very correct ucio wi mwico nake etagwo Mbugua exactly kwendaga kumenya ritwa tondu hena mundu ukuragia atiriri Mbugua kana ni ari mundu Mbugua ni uri ni agutucokeria tukirikiriria mundu gwitwo menye ndi Monique Nganga arakiuga tuned in from Kasarani Smart Paul Madan yagakiuga Smart Kinyozi Kabalari tu hamwe muno Jane Stevens agakiuga tuned in from Kasarani na agi aige fio hena rwimbo rungi wakorwo gitio na Nabii Amos yani uigaine ginya ni anabii ucio ni murata wakwa muno na ndigua ndika ndigua Gikuyu timo Gikuyu tumwaririe kiria English because of no Korea Western because of circumnavigation of kiria complicated ata flow tu jwa ko tune na salimike ndrona akiuga atiriri katuti ndungasine gatutige hatiga kohenda kiraci wage haha uguo coke tucine mbica ndagikewe ano akorwo gitio riri nyimbo nyingi ndirona kuria kwa WhatsApp ni cia riri ni rwimbo rwa mundu gwitwo kamundu gaka mundu uyu winite Mujama kai nginya ngamwita kamundu ni rwimbo rwa Mujama mundu gwitwo Anita ni rwimbo rwa mundu gwitwo Mujama no ndimahutirie no cio renda ru no renda rwimbo rwa Mujama riri ni Apostle Ayubu in the meantime koroke igira haria mwana wa Jijenge sasa nigetha tukorwo tukiinirwo ni band ya mundu gwitwo Anita kana ya kuria kundu gwitwo Empavon School of Music Empavon ikoragwo haria Githurai 45 is it yes how CEO haria one ni mwena wa 44 no yeah haria CEO motel hau niho ikoragwo ya mundu gwitwo Samyang acio nio makire guku na nio maragituinira nio megukoma gicokereria na rwimbo but in the meantime koroke igira haria ha Jijenge sasa paybill number urekira 3018585 account number urekirwa GMT ama utogekira ciringi 99 unajua nacheka kwa nini hii ni maajabu DJ 44 aroria kana yena mundu ndio kumucokeria 44 cio tukwaria tucokererie na rwimbo-ini rwimbo rumwe uguo tuingire matuka-ini tucokererie twende kazi Anita maidia wajio kurira ndamenya te tugetigana taranire ireko cimorio
gashuka thiteti ya konyo tukiagoyire tugatoranie switie nejoye mutumia gwito ewe tirendikagia muthuri uciararaga githie na tuko ondeimĩka kagwacia koimboria na no agĩkorwo thiĩte kwanyu tondũ arĩkanwo thumu mũrũrũ ona ndamenya mathoko yumbe mũrĩu tirendikagia muthuri uciararaga githie no tuko ondeimĩka kagwacia koimboria na no agĩkorwo thiĩte kwanyu tondũ arĩkanwo thumu mũrũrũ ona ndamenya mathoko ihumbe mũrĩu andũ mũcene aĩcitie ũmarĩre njarondoka mathikĩrĩrie andũ mũcene aĩcitie ũmarĩre njarondoka mathikĩrĩrie mahoragia kwene kwao gũkĩrĩaga ũmarĩre njarondoka mathikĩrĩrie mahoragia kwene kwao gũkĩrĩaga ũmarĩre njarondoka mathikĩrĩrie andũ mũcene aĩcitie ũmarĩre njarondoka mathikĩrĩrie andũ mũcene aĩcitie ũmarĩre njarondoka mathikĩrĩrie Gũkũ nĩ Gĩthima TV, Gĩthima gĩtahũaga. Gũkũ nĩ Gĩthima TV, Gĩthima gĩtahũaga. itherũ nĩkĩaremire Musa gĩkũyũ nake gĩtirĩ agĩtatigairie kĩrĩndĩ gĩatuithirie mũthuri bunda mataro manyu ndaiganirie ndikũmenda mũraigua ũiru nĩkĩ mũkaigua ũrugo tuonana mwendo wakwa kaĩ twendana na switi twaraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga thimũ na ndugeretwo rĩaku kanjĩra wĩtagwo Mũsamaria mwemo kanjĩra ũcio nĩ mũkora tigana nake menyaga kĩohanĩko ũrĩa karĩina mũraigua ũiru nĩkĩ mũkaigua ũrumo tuonana mwendo wako kaĩ twendana na switi twaraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga kayaheire nĩguo ndĩmwende anengerire wendo wake na thure na ndarĩ eciria kũhe matigio ma wendo gũkwaria mũthenya no tũkũmũgakombe mũraigua ũiru nĩkĩ mũkaigua ũrumo tuonana mwendo wako kaĩ twendana na switi twaraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga
Gora thoko kana nduka-inĩ wendo nĩ kĩheo kiumaga kũrĩ Ngai maĩcuiti ndingĩgũtiga nĩ ũndũ wao mũraigua ũiru nĩngĩ mũkaigua ũrumwo tuonana mwendwa wakwa kaĩ twendana na ciki twaraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga. Kanyona goriro ndomanĩte ciama nyingĩ na thuria ya matirĩrũkobe ndomanĩte ciama nyingĩ na thuria ya matirĩrũkobe ũnjĩraga nĩũnyenda nĩũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩcua nĩndarega niĩ kũhikĩra guka nĩndarega. Tũgũ mũno baba wao nĩgĩtonga narĩ bũci mũnene wĩra-inĩ rũciũ nĩ andũa iragũ ithe akĩmwĩra anyandĩke wĩra ũnjĩraga nĩũnyenda nĩũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩcua nĩndarega niĩ kũhikĩra guka nĩndarega. Ũcio nĩanjĩrire ndoke rũciũ nyambĩrĩria wĩra rũcinĩ ndoka wĩra nakĩndwara kahũa hwainĩ akĩnjĩra nĩnianyenda na no ende mũtirithio kũrũnjĩraga nĩũnyenda nĩũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩcua nĩndarega guka nĩndarega. Mũirĩtu ũyũ nyakũhikie ngũheage kĩrĩa gĩothe ũkwenda akĩnjĩra mbeca gwake ndingĩnino na ingĩũka na andũ aitũ ndĩthiaga na VAT nakwa kũrĩa ndĩagĩre o rĩrĩ ũnjĩraga nĩũnyenda nĩũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩcua nĩndarega niĩ kũhikĩra guka nĩndarega. Ũhoro we Ngai wandunyire ndũkũĩti ũhoro twathiaga Naikuru gĩcagi kwa Naciari Kirisimasi tũkenanĩre mũtino gĩthatĩria ndigĩrĩri njĩra mũtino ũyũ gĩthatĩria ndigĩrĩri njĩra ciama na itĩokekaga twakinya Limuru karĩma-inĩ ngari itũ ĩkĩgarioka maita matatũ arata ĩkĩgarioka maita matatũ
tũrĩ hamwe. Arĩo ndina baina njĩra John ũka ũmũnyeria mũico tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga ti therũ tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga. Angĩnjĩra mũnyendi we ndũgakue ngoro ndathiĩ gũgũcarĩria ũikaro ciugo ciake cia mũico mahĩndĩ agĩkira akĩaria ciugo cia mũico mwendwa agĩkira. Ngoro kũu athire John-inĩ Mombasa tũtingĩgatĩra ithuĩ tũkaga ĩkorwo ĩgũtũmagwo iroa twatũma ĩkorwo ĩgũtũmagwo iroa twatũma. Mũtĩ watigire wahanda ngoro-inĩ yakwa na ndũmenye na rĩrĩa kanjĩrĩirie kũgwata wega kana kaneri ũkĩndiganĩria ndari. Wathire kũirithia kĩndũ wakwa wathire kũi kana kaneri ũgĩtigua nyamũ ũkĩria mũnyendi ona waithĩra ndoraga ngũmicaga. Niwe warĩ mũndũ wa mbere gũkũ thĩ kũnjĩra nĩ ũnyendete ndiaĩ aiguaga nditũrĩirwo nĩ ciugo icio ona wanjĩra gĩtũmi ndarĩ o kĩrothi. Wathire kũirithia kĩndũ wakwa wathire kũi kana kaneri ũkĩnjigua nyamũ ngĩria mũnyendi ona waithĩra ndoraga ngũmicaga. Wanyandĩkagĩra marũarithia ũkanengera kũi witũ ndere mathoma ngoro ĩkũgerera mahũra kana ũguo ngakena no ĩndĩ ndingĩkwĩra. Wathire kũirithia kĩndũ wakwa wathire kũi kana kaneri ũngĩnjigua nyamũ ngĩria mũnyendi ona waithĩra ndoraga ngũmicaga. Wanyandĩkagĩra marũarithia ũkanengera kũi witũ ndere mathoma ngoro ĩkũgerera mahũra ona waithĩra ngarigwo ingĩkwĩra atĩa. Wathire kũirithia kĩndũ wakwa wathire kũi kana kaneri ũngĩnjigua nyamũ ngĩria mũnyendi ona waithĩra ndoraga ngũmicaga. Nĩndĩtĩkagia ndaririkana wendo ũrĩa wanyonagia my sweet cokia meciria na thutha kũrĩa twarutanire kaĩ waingĩririe ũtangaria ndithũrũ tũrege kũcukumaga tĩ nĩgetha ũrurume nĩguo wagũire we na nĩmwarĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngĩgũteingĩgũrũka.
Nanie tondu ndiawe ndogakorora takagege magitikagia niwe Ngai wikiririe otangania ndithoro Ndorege kusukumaga tinige thorurume Niwago wagũire we na nĩguarĩro Wanyonagia endo mũingĩ ngaigũta ingĩgũrũka Igagwo nĩ ngomereko ĩyo yagĩkũingĩrire tondũ gwatigwo atarie nĩwago wagũire Wagĩthogokaga nĩkĩo kĩmenyaga nĩũkandiga Oĩ wega ndioĩ wendo we nĩwe wanyonirie Ngai wĩkĩririe otangania ndithoro Ndorege kũsukumaga tĩ nĩgetha ũrurume Nĩwago wagũire we na nĩguo warĩ roho Wanyonagia endo mũingĩ ngaigũta ingĩgũrũka Ndikerute muoyo angĩkorwo ngũhĩtĩirie nĩndakũherera switi cokia meciria na thutha kũrĩa twarutanire Ngai wĩkĩririe otangania ndithoro Ndorege kũsukumaga tĩ nĩgetha ũrurume Nĩwago wagũire we na nĩguo warĩ roho Wanyonagia endo mũingĩ ngaigũta ingĩgũrũka
hakiri-inĩ gĩtũma ũndũ ũtoga tũrĩa twekaga nawe ona ũcio arakũhikia menya nĩ njari yaku ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũhithe mwĩre nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ tũkicanaga na twathomaga nake Reita secondary na twarĩ kĩrathi kĩmwe nĩ ndarĩ prefect na kĩangire thicinia hĩndĩ tũmenya no na reti tũnyire o hamwe ndũkanetigĩre kũmwĩra arĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũhithe mwĩre nĩ wanyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ tũkicanaga Ngire thiakĩona wĩra Injinia mũnene kwenja bara cia Embu Gacokire kuonana ndĩnderebatinga Akĩhe kĩbarũa kwenjaga makarabati Ndũkanetigĩre kũmwĩra arĩ wakwa Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine Ndũkanamũhithe mwĩre nĩ wanyendete Ndũkanetigĩre kuga nĩ tũkicanaga Sorry my dear lava, don't you feel a kinya bathi de patine aku. Jesu Waithera Jesu Waithera Dagetare Kendo asami ni muzuri
tondo athie twarekanĩire njoke ũmũthĩ tuonane kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ gĩtheru na makĩondo katiga gũthiĩ rũgama matata cia gwitũ tondũ ithiraga tene mbathi cia gwitũ nacio ikũraga tene akorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke Shonoka kiugani wahĩtĩria akagendete wanyonia marakara matata cia gwitũ tondũ ithiraga tene mbathi cia gwitũ nacio ikũraga tene akorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke twatigana na ndũkĩndũmanĩre uge ndigoke ore thimo kana ũtũme marũa handũ ha gũkamũra ta ũtonore matata cia gwitũ tondũ ithiraga tene mbathi cia gwitũ nacio ikũraga tene akorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke Tageria kiwa motere kuigua nini wasambia Kenya handũ ya rũma ũkiugaga nyogoete ta nyoka na ndamenya ũrĩa wananyonia na kanua nĩ mĩtugo mĩũru ngĩona ndingĩkirĩrĩria niĩ ngĩora mwana nĩ wa mũthuri mena mũka ucio ndaikagie irima we ũkĩmwanĩrĩria ithe ndiamũtigire tũiria na gũthimeire ngĩona nĩtũtingĩhotana nawe rĩngĩ ngĩgũtigĩra ũrere ũmenye ũciari wĩ hinya na nĩguo menye nĩ ũrĩ matharao ũgĩciara mwana tĩa ũkamũikia thagana kamenya kũrĩa ũraraga kĩhoya na rĩa gaciara kamwe onakorwo nokonje bata mwana waku nĩ wariga gwaku niĩ ndũkanyona na kuonaga ũgĩũka gũcenjia nguo atumia warutia kabete no gaturi ũkĩng'anagĩra ũrĩa kũhiki othe ũtũkia Suraimani ũrĩa wa Baibũ-inĩ theru ya Ngai ngĩona ndingĩkirĩrĩria niĩ ngĩora na nĩguo menye nĩ ũrĩ matharao ũgĩciara mwana tĩa ũkamũikia thagana kamenya kũrĩa ũraraga kĩhoya na rĩa gaciara kamwe onakorwo nokonje bata mwana waku nĩ wariga gwaku niĩ ndũkanyona mbeca icio ũranganĩra gũtonga ũmenye ti gĩkeno kĩa mũthuri na mũka kaba thĩna gũkĩra kwaga thayũ ona kabi wateire mĩtwe yarĩ mĩnoru reke ngwĩre wendagĩrio mũtumia we no ti ndarama
na mũndũ ndoiga ngũinĩre nĩnjũĩ nĩũkũnjigua njiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe ũriganagĩra o rĩrĩa ndĩrakuona njiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe ũriganagĩra o rĩrĩa ndĩrakuona ndakũhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ndikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici igĩrĩ imwe njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici igĩrĩ imwe Manio maitho hingaga makwa atĩ nĩguo ndũkoime no ngĩhingũra nganogere turũkia ngatukanĩrwo ngarigwo thĩ wake no ngĩhingũra nganogere turũkia ngatukanĩrwo ngarigwo thĩ wake ndakũhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ndikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici igĩrĩ imwe njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici igĩrĩ imwe rĩrĩa tũĩ hamwe ndionaga ta kwĩ rũciũ nyonaga thikũ ndacirũgamĩte ndarora riũa kana tarĩ tarathiĩ nduma ĩingĩre na njage gũkuona ndarora riũa kana tarĩ tarathiĩ nduma ĩingĩre na njage gũkuona ndakũhe ciugo no gũkumbũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ndikemene thutha njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici igĩrĩ imwe njugage nĩ niĩ ndaregire gũkwĩra na no gũkorwo ngoro ici igĩrĩ imwe rĩrĩa twĩ mathungumutho-inĩ mega nĩyo ngũtagĩra mũno mũthabarĩ nĩ bodigadi yakwa ũrĩa mũceke wagũikirie njate gĩthima mũgithi na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa twana twakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa twana twakwa wikendi ĩyo yarũmĩrĩire gĩũka gĩthima ndĩ biacara ciakwa ndokaga kũmititita gĩthima gĩkuona rĩngĩ ũi maitho marendana na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa twana twakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa twana twakwa nĩndatũmire wĩita kũhoe rũtha kana no ende tũnjoini metha yaku ũkiuga nĩ sawa no kĩrĩa ũtakwenda no mũthabarĩ ndaga gwĩkienda rĩngĩ na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa twana twakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa twana twakwa ona gũtuĩka nĩ wathomeire mũno mbere
Nderata ate ndwekirwo wega Gĩkũnyihiria ũkĩhe namba ya thimũ Ndakũrĩra ũkĩhe ndĩti ya kerĩ Na kweri wendo nĩumaga kũraihu Rĩu nĩwe ithe wa twana twakwa Na kweri wendo nĩumaga kũraihu Rĩu nĩwe ithe wa twana twakwa Kori wendo nĩumaga kũraihu nĩndora ki Anyway, karibu sana mwirori wa Githima TV. Githima gitahwaga kinacho mwanzo hakikosi mwisho wake na nitogiko tukikinya haria gaturumo-ini ka ndeto. Kwani hamuamini? No mandu natuiyo mathaa. Nduretikia ni mwarikia. Ai bado. Kirio hingo tukwambagiriria. Mathaa mathira nayo ngita ya coro. Trono na guonde kuhanaini aumona gathina auma na maundu make aumona maundu make tokonde kwenda guka nitukumenya thina wake uma ki nĩegũtwĩra kana nĩegũtigĩtwo tokorwo ũtingĩmenya kana nĩ kũrĩa araire by the way actually no ko araire there anyway nigetha ngorwo ngiaraniria na mundu gwitwo Anita wekorwo kingira haria hajijenge sasa tondu ndiroka ngunengereria ciringi 300 mbeca bari thiini wa jijenge sasa uraingira haria ha mpesa paybill number 3018585 3018585 account number ugekira GMT amount ugekira ciringi 99 ndeto yo gakorwo wigirite wega biu na ndukariganirwo muthako ni muhitukie ni BCLB na ni muthako wa andu aria makinyanirie miaka 18 ndugathake utakinyitie miaka 18 no thake kwa wigiririki tondu muthako no gukuire meciria gukuirwo meciria na githungu niki Wana githungu kana githwairi githungu ndugatwire githweri ati kubebe wa akiri sini kubebe ufala ukuoana kubebe ufala no ukuoana ni game eni na githungu ni addiction na githweri inio kigugu aya ndikire haria mwena wa Facebook niyo ndiragikorwo ngienda gukorwo ngithoma message but before thomete message niwega Anita atugeithie o ringi na before atugeithietie njamba ya coro ni gukorwo gicoka hau uguo nigetha nayo gitugeithie na gituhe kindu gigwitwo namba cia thimu tukimenye majen alpha marakienda atia aya Anita geithania nigetha jeshi geithania mwiroreri wa Githima TV origene ni njitagwo Anita Die Hard na ni ngumuinagira muthenya wa umuthi kungikorwo ni igora tu join njitagwo Anita Die Hard na twina band ya Empavon School of Music. Yes. Asanti mundu gwitwo Anita Die Hard Empavon School of Music ndrenda nigetha nake Prince akorwo akirugama atugeithie akuhiririe microphone na ni ngorwo ngithoma andu aria makingirite Paris Mureithi arakiuga Irene Waithira salimika sana mundu gwitwo Githunguri Don agakiuga ekwe sana Ikenye Charles akiuga keep up kuzo. Thank you. Kamuwaine Eni. Ngekuizo. No amucie. No amucie. Eni. Aya Alfred Kabiro arakiuga congratulations. Ai. Jeshi ito yothe iguku. Iguku yothe. Irene Rebiro. Ucio ni umwe? Ucio sa. Ndona agita Sami wa Empavon. Ikio Naomi wa Irimu akiuga amen Yesu Ngai. Ati amen. Hena rwimbo moina rwa kigoco. Tukiambiririe na gospel. Ai by the way.
nigukomete kirathi pole John Tesuzi boy ndakuona ukiuga kuria mwena wake no 87 wikwe sana Yesu arakiuga flow ya ngoma iko moto sana keep it up Ngai arathime wira wa kanua gaku ti wa moko maku amen wa mumero ucio ndukana ngare mugapo ndukanarege kuma ndukanarege kuma Joyce wa Kigoci ndakuona mundu gwitwo Prince ongerere microphone ine Steven Kinyanjui Sheki ndakuona urakiuga Kikope Girgir tuko tuned an Maina urakiuga wow mundu gwitwo Jose Nyoro urakiuga well tuned comment ni nyingi muno ni makiria maigana rimwe koguo ndingihota gucinina ithaa riri Prince. Yes, I am. How are you? Very nice. Lu dress yaga matawani to kujihanyihia toto. Uria woka kamera inde. Light Skin Association. Ni rora kamera namba 12. Oh, tigati. Sawa. No kuhakuhereria kamaiki kidogo. Sawa. Ni geithania no twire uhuragira kundarama na mundu angikwenda angikunyita ku tondu ndirona mundu gwitwo muhia wa Kandara ni arori atiriri ena sister kana wena mundu ithania Saseni ni Prince the drummer, the one and only. Nachezanga drums pale Empavon School of Music pale CEO. Mimi ndio teacher wa drums na in Mugithi utanipata na Anita, hii bandi yangu hapa nyuma. Kamoko ama mtu yote ukiniita kazi nitakuja. Namba ya simu 0725 202 896. Sokera rege 0725 0725 202 896. Asante na ndare mundu kade mugire ndukicokia hau andu ni marenda kumenya guthukia thoko aya ucio ni mundu gwitwo Prince wa Marefe nake njamba ya solo guitar ni ndirakenda akorwo agitugeithia na atwire ekugerete ku Yes. kamera yaku ni namba 6. Yes. Mukirege roreri ucietagwo Jose wa Solo. Yes, kanyamu gako ni gekiri uria gekaga kara kangarire geka uria gekire. So ni no nyende gutambura andu maigana ona jeshi yakwa ya haria Githurai akina Sami. Yes, double akina our CEO ya Empavon School of Music etagwo Samgash. Joke ndakinya kuria muciri ndoke double mukuru etagwo Margaret. Joke double mzai etagwo Michael Ng'ang'a wa Gati be ya mukuru be ya mukuru okay. Dakima hau double andu maigana ona double akina Ani double akina Susan chini deto kane geithiria go tomato. Yes, na ndagikena muno gukoro guku githima ni deto hithanie haya asante andu mangenda gukunyitukia so mangenda kunyitukia na namba yako ya thimu 0707 16 85 51 0707 16 85 51 Jose wa Solo. Haya Rhythm Master igia hapo kidogo ndio uweze kusalimiana marauga ati Tordaken digire kia haki Marora ni marora geithania kamera yaku ni namba 3 amurega eroreri njitagwo Newton marito ma wini ni Newton yang no nyinage the one man guitar ona mwanyona haha tukoragwo kuri Empavon School of Music de mwarimu wa rhythm na one man guitar ugenda kumenya budabure je ciothe a Empavon mambitio ni wa CEO Samgash githikai muno Maureen mugo githikai nyothe kuria thengi muno ona aciari akwa mari kuria Nyeri ndamugeithia muno. Haya mundu ungikorwo na gig kana tigwo muramita citagwo gig ni one mundu ungikorwo na gig keinde muhe namba yakwa ni ya maundu mothe 0710 942 918. Ona Anita ni arandika mutware kahora Anita andika 0710 942 918. Now mundu uria riu wetereirwo
Mundu uria yetereirwo muno ati araroria guku kururia na Lakers. Geithia andu. Yes, mkirega eroreri. Hamarĩtwa ngetwo Mbogwa kana Dexoro. Nĩ nyuma na ngitena ya base etagwo Gĩtamũri. Nĩguo Gĩtamũra mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtamũri. Exactly. Ngwenda kũgethania mũciĩ. We mami witũ wĩ hau mwena wa Gatanga Mũrang'a. Gĩtheka mũno mwena Mzai. Etagwo ithe wa Mbogwa kana Pastor James Njoroge. Na njoke njeithie ati tacokera hau ndikunyitite cokera hau ati etagwo Pastor James we okay thank you Ngai leo mwena-inĩ mwana wake nĩ mandũrĩte ni njoke embe ndambũre njethi rĩngĩ akũra Empavon our CEO witũ Sam Ngash itheka mũno ndĩramenya nĩũratwĩrorera na njethi yothe ya Empavon arutwo othe ithĩkai. Haya tuhe namba ya thimũ. Haya ha namba ni 0743 63 8259. Iyo ni ka mundu mothe no ikie kindu no hure. Thank you. Asante. Nigetha nake Anita akorwo agitwariria ndirenda kuheana na mbeca ici tondu ni ciagiuka. Joseph Karaoke 0726 ekarikia na 307 0726 ekarikia na 307 niwe wehotanira ciringi 300 mbeca bari Gen Z. Yes. Mambo poa sana. Uko aje? Niko fiti. Kuna andu megwetereire thauti iyo muno. Aya rora kamera. Marauga thauti irauma atia? Marauga ikuo biu ati riu ona no makuite uinage kwao. Ona mundu akienda kuinirwo nyumba no amya fatane wira agithonga ngima fatane bia bora akorwo na thegethege fatane arihe eni haya mageithia ucoke mahe namba ino muthi ni ugeithanirie muno tukageithanie geithio na cigithirire mere witagwo atia kana ni uri mundu hau muno hau no megwetereire jitagwo Anita Diehard. Mundu ndagiaga mundu no mieru ni ndikiwekane nani no ko ni uri njinditi na nduramenya ndiku ici ni kuranyitana siru mundu ndaga igikara uguo akiuge ho no titeho no riu ni ndikimeraga atiriri mundu agagikorwo na backup ni ko na backup asa ndirakinya hau backup yana namba nigetha no ko wahota kugia backup. Namba yakwa mwiroreri ni 0741 310 712 0741 310 712. Ungikorwo wina wira wothe wa kuina uthoni uhiki kirabu ona kanitha ni tuguka. Hena mundu uranjuria atiriri kana namba iyo ni ingagira utuku kuingira ni ingiraga ukikorwo urahura kiwira no ndio yago asa tugi atiriri ni gukuringana wiha no miona thaa igiri ni utukuru kwi ungihura thaa igiri kwi ungihura thaa thita so tugakirora na mathaa ma wira. Aya na ndirorio ni mawira ta mari kuthiaga koguo ni njui uthoni uhiki handu hothe harainwo kirabu handu hothe harainwo ona mungienda kuinirwo nginya mathiko no tuguka. Haya tondu ndirenda tukorwo tukirikiriria ndirenda wethe karwimbo karia wendete muno niona ni gitumite ngeithi niguo riu ndirenda nigetha wethe karwimbo kau no tume ngeithi na sana ndirenda karwimbo ka kindu gigwitwo break up karia wiguaga riria uhinyiririkite riria uhinyiririkite winaga karwimbo kariku kau niko ndirenda ukorwo gietha na nie ngoro ngiuga uhoro haha uguo githi nduri sawa. Haya tuma ngeithi na nie njuge uhoro tumagane nyambe ngeithie aciari akwa baba etagwo Ng'ang'a na mama etagwo Joyce mageithike muno na sister yakwa Monica Shiro Wilson na Ian wasalimike sana. Alafu mashabiki hegi no gutio momwe na hena sponsor wa Anita Diehard urari na birthday twigite tukumuinira etagwo Rio Karaoke. Happy birthday to you.
Na Cobra Squad wasalimike sana. Ateo. Cobra Squad. Sawa. Ni marito macio riu ndukindekiria watermelon kana muramita atia? Ayo ni roneka wi mere generation lost ata. Magitheke muno. Geithie Sami wa Empavon, DJ Pati na DJ 44 ni gutumitwo ndimugeithie. Agikorwo hau na ni ndariganirwo ni gukugweta. List yuma nene lakini msalimike sana. K General. Yes. No ageithio ni riri ni Anika Munge. I think ndimukioine. Huyo ni auntie yangu nimesalimika sana. Oh my god, auntie, how are you? Uko sawa? Kaire tukanyu no karathie wega na no karaina na no kamenyereire honokio. Na DJ Regos ageithike muno. Asanti. Niĩ na niĩ ndiri ũndũ ũngĩ nĩ nyumagare nginya mũthenya wa rũciũ. Rũciũ nĩ mũrakĩmenya guest ũrĩa tũkĩrĩ nake na no agagĩkorwo agĩpost hau ũguo Facebook ya Gĩthima TV. Ũka like page ĩyo no gakorwo ũgĩfollow na yakwa ya Mantito Msanii nĩ wega ndĩyendie tondũ ũrona niĩ ndĩkĩrĩ mwana mwĩreri. Bye bye. May God bless you. Mpaka kesho DJ 44. Akusalute sana. Bye. May God bless you. Riria ngorota ndataga nawe na riria ngoinaga koinera ngithie gucera tugathie nawe Johnny mwendwa na wandiga riria ngorota ndataga nawe na riria ngoinaga koinera ngithie gucera tugathie nawe Johnny mwendwa na wandiga hĩndĩ nĩroka na nĩũkerira ũgakĩragwo wĩte maithori nĩũkarĩra na ndũnyone hĩndĩ nĩroka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone. Gĩthima TV, Gĩthima gĩtahũaga.